ona thutha wa thirikari kwanĩrĩra itĩna rĩa kerĩ rĩa birigiceni ya kwĩtana na ekinaĩ arĩa makoretwo makĩagia matũra matiganĩte Laikipia, ihenya rĩa thama arĩa mahutĩtio matigĩte na kĩgirĩko kĩnene, aingĩ magĩtuĩkania ng'ongo na ng'ongo matoĩ kũrĩa marĩrũgamĩra kũmatha ũraro. Kuona ũguo tũraigua gũkũ Kianda atĩ nĩ kũrahũrwo rĩ, rĩu Friday ĩngĩ kũrokire ndege rũcinĩ thinacara atĩ nĩ yahũra Kianda, na gũtirĩ kĩndũ kĩrahũrirwo. Rĩu ona thaa ici ũngĩthiĩ haha Kianda ng'ombe cihũrĩte ha, karĩ kĩ marahũrire? Niĩ ngwaria tondũ niĩ nĩ ndĩrona thĩna. Wamenyeta sababu wako na silaha ya kutosha. Ama kama amekuwa ngumu apewe sisi raia. Matũra-inĩ ma Mĩteta, Mahũa, Warero na Kamwenje kaunti-inĩ ya Laikipia gũkirĩte kĩeha na wagagu, aikari magĩtiganĩria mĩciĩ yao kũrĩra mĩciĩ ya mahiũ na gwĩtĩkĩria thirikari ĩhĩtane na arĩa makoretwo makĩmagithia thayũ. Rĩu tondũ nĩ natũra tũhame gũkũ mwena ũyũ wa Kamwenje na Mũteta na Tandarĩrĩ, makwenda tũthiĩ ha, tondũ wa rĩrĩ rĩu mangĩũkĩte magatuonia atĩrĩrĩ, magatũrehera marori gũkũ tũgĩkĩrwo marori alafu matwĩre atĩrĩrĩ mũgũthi mũikare hana na matwethere irio tondũ ona ithuĩ tũtirĩ na irio. Njĩra gũkũ tũgĩikara atĩa? Mauma haha magoka haha, wanakuja wanatoka pale wanaingia hapa. Andũ arĩa marĩ mũhaka-inĩ wa Laikipia na Baringo nĩ marĩkĩtie gwĩthara na magathamĩra kũndũ kũngĩ magĩtigĩra gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ ya mahiũ arĩa makoretwo makĩmagagia ũtukũ na mũthenya. Sijui tuongee aje alafu serikali wasikie. Sijui tuseme nini, sababu sisi ni Wakenya kama wengine. Sasa kama wajangili wanaua serikali wenye wako na personnel, sembuse sisi wananchi yenye hatuna kila kitu. Tunaweza kaa inafika hata jioni bila kabla bado tujapata unga ama mboga. Hii vitu yenye tunatumia ndio imekuwa changamoto kidogo kwa sababu kutoka huko mpaka hapa alafu watu wanaokopa. Iciri-inĩ ritũ matũra-inĩ maya rĩracora mbica ya kĩgirĩko kĩnene gũkũ, na ona arĩa matigĩtwo mĩciĩ-inĩ yao maugĩte no kwĩyũmia mareyũmia amu matirĩ na wĩkio na kana mwerekera wa mũtũrĩre. Icigo-inĩ cia Baringo ya Kianda, matũra-inĩ ma Kapindasum na Arabal, maabitha a mbirarũ marĩ ihenya-inĩ rĩa kũhungura mĩkuru na irĩma kũrĩa ekinaĩ aya mehithĩire. Hinya wa matharaita maya ũkĩhe aikari mwĩhoko wa kũhuka kwa waganu ũyũ. Wale officers ya GSU wametupatia maximum security. Tumeenjoy area vizuri. Hata tulienda kama bado tunastuka siku ya kwanza hatukulala kwa sababu unajua ni area yenye watu kuwa na yule mtu labda ukiona mwenye wako arao ni wale wa jamaa. Mĩkĩra-inĩ ya barabara tũratũngana na ngari ici nditũ ikuĩte kĩri kĩa mbirarũ, othe marĩ cemba kũng'ethanĩra na ũgwati wothe ũngĩyumĩria. Thirikari yanjĩrĩirie ikereka rĩa kerĩ rĩa birigiceni ĩno kwĩtana na aici a mahiũ ĩrĩ na mwĩhoko wa gũtharia rũgano rwa tharĩkĩra cia aici a mahiũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.